Makiaria taũni-inĩ ya Kisii thutha wa kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa mathomo kũrĩ athĩnjĩri Ngai a makanitha ngũrani igũrũ rĩgiĩ ũtambania wa mũrimũ wa HIV gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, atungatĩri aya maugĩte mathomo ta maya gũkorwo matarĩ na umithio na hanini, amu itanya rĩa gũkinyĩria etĩkia ndũmĩrĩri ĩno nĩ rĩhĩngĩtwo nĩ mũtaratara wa mawatho ma COVID-19 kũrĩ makanitha. Haya mafundisho ambayo tumepokea sisi kama wachungaji hatuwezi kupata mahali ambao tutaweza kuyaweka, bali atufungulie kanisa ili tukitoka hapa kwa hii semina ambao tulikuwa siku mbili, ili tupate mahali ambao tutaweza kuyaweka. Tulibaki tukiwa na maswali mengi kwamba ikiwa tunaenda mashinani na habari njema hiyo, tutaenda kukutana na nani na makanisa yamefungwa. Merekeirie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ president makĩenda thikĩrĩria ikaya rĩao makĩria rĩa ũrũgamĩrĩri wa makanitha kaunti-inĩ iria ciĩrĩgĩte kũrũmarũmĩrio mawatho maya, makiuga igũtha rĩrĩ rĩmakorete na ũritũ mũnene na marona ng'ondu ikĩharagana. Kanisa ifunguliwe sababu masoko yanaendelea, mabazi yanaendelea, matatu iko barabarani na vingine vitu vingi vinaendelea ambaye hata hapa hakuna masharti kama haya yamewekwa. Kama kuna watu ambaye ni disciplined ni wa Kristo. Marauga ona kanitha igĩkagĩrĩrwo mĩkana ĩno mĩrũrũ nĩ kĩhana thoni kuona kũndũ kũmwe gũkoragwo na ũingĩ wa andũ ta thoko-inĩ na irabu-inĩ, mĩkana ĩno ndĩrakinyanĩrio kĩhinyio o rĩrĩ o mehotorete kũmĩrũmĩrĩra hatarĩ umithio. Tunaomba hata gavana wetu wa Kisii County ambaye ni Honorable Ngwao ili apate kutuzungumzia rais wetu wa Kenya katika Nyanza, ili apate kutufungulia makanisa haraka, ili watu wapate kuhubiriwa na kuambiwa haya maneno ambayo ya AIDS vile yameharibu watoto wetu na watu wengine, ili watu wapate kuibuka na haya matendo mabaya. Tukaonelea ni vizuri kama viongozi kwa pamoja tutume habari yetu kwa unyenyekevu kwa kiongozi wa taifa letu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, aangalie jambo hili ili makanisa yafunguliwe, viongozi hawa ambao wana uchumbe ambao natakikana kufikia Wakristo wapate nafasi ya kukutana na hawa Wakristo katika kaunti mbili za Nyamira na Kisii. Atungatĩri aya marenda thirikari yecirie kerĩ kũmahũthahũthĩria ũritũ ũyũ, makiuga atĩ nĩ meharĩirie kwarĩra mĩtaratara mĩerũ kwĩgitĩra na kũgitĩra etĩkia kumana na mũrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene.